Good, thank you. Githie na mbere na kwirorera Inooro TV. Ne twacoka rera-ini mweshimiwa juga na githungu makiuga we are back on air. Riu nigetha angĩkorwo he thimũ kwaragia nayo kĩambe ũkĩmĩrenge. Nyambe nenge na nĩ wega. Tondũ bũrũri ũyũ rĩu twĩ rĩera-inĩ kamera ciothe na microphone cioni. Na nĩ nderwo ngũgeithie mũno nĩ GW Giri. Giri nĩ akena nĩ gũkuona nĩ akena. Giri ndĩ mũĩ mũno. Ndageithio na nĩ wageithio nawe nĩ anake me harĩa tũmĩtaga mosque. Anake a kibikibi hau ngwĩciria makoragwo marĩ Inooro mũno. Oh, thank you. Makũgeithia mũno. Asante, ndamũkĩra ngeithi ici. Mũndũ ho gwĩtwo Kibuci former PPO. Nake nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka. Ngwĩciria ngurubani nĩ mamũthikagĩrĩria mũno na nĩ andũ ega. Nĩguo. Thank you mweshimiwa, ndakena nĩ andũ acio. Kũu kwanyu guothe rĩ Kĩrĩnyaga rĩ ĩyo nĩ bedroom ya Inooro. Very good. Bũrũri ũcio na hĩndĩ ngũrũgama hau rĩ ũkona andũ makenu mũno na andũ megũtũmenya. Kũu twĩ mbere, thank you. Rĩu rĩ mũraruta wĩra atĩa na corona by the way mweshimiwa? Ngwĩciria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Kamau wa Kang'ethe, tondũ kwĩragwo kĩrimũ no kĩo gĩtacenjagia kana gĩgatũũrwo harĩa gĩikarĩte. Kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire amwe maitũ ndirikana Kamau ngoretwo ngĩruta wĩra Afrika ng'ima thĩinĩ wa development na gwetha thayũ, na ningĩ tũcemanagia na maũndũ, nĩngoretwo njemanĩtie na maũndũ maingĩ mũno in Africa. Bũrũri ũgakorwo nĩ waingĩra mbara-inĩ, nĩ tũkũbatara kũmenya ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũhote gũtwara development gũkũ gwitũ. Nakuo nĩ tũrakorirwo nĩ kĩng'ũki gĩa corona, nĩ kũrĩ na njĩra iria tũrarutaga mawĩra corona ĩtanoka, na no nginya tũngĩracenjirie. Wa mbere no nginya tũngĩramenyire mbeca nĩ ikũnyiha thĩinĩ wa bũrũri, koguo engagement itũ na thirikari no nginya ngĩracenjirie. Wa kerĩ no nginya tũngĩramenyire andũ aitũ nĩ megũkorwo matarĩ na mbeca mĩhuko, na koguo akorwo nĩ tũbeca tũrĩa tũroneka thirikari-inĩ nĩ nginya projects iria tũgũthiĩ gwĩka konsa cia CDF ikorwo irĩ na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ extraordinary thinking. Atĩ to project ndĩrathiĩ gwĩkĩra thĩinĩ wa Mwea nĩ project ingiuga project ĩyo gũthira nĩ yathira na wanake maiganona na airĩtu maiganona na atumia maiganona na baba nĩ mateithĩka na njĩra ĩna. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tũcenjetie wĩra na njĩra nene, na tũcenjetie ũguo tondũ tene mawĩra maingĩ tũraheaga contractors, na ndauga ũguo na mathikĩrĩrie wega, tũgakiuga atĩrĩrĩ contractors nĩ ega na nĩ mararutaga wĩra mwega, no nĩ marĩmĩtaga andũ arĩa marandĩka nĩgetha nao mahote kũ make profit. Tukauga mawĩra marĩa rĩu tũraruta, ta gwakwa nĩ ndĩra renovate mathukuru, na ndĩra renovate mathukuru rĩu twĩgũcia twĩna mathukuru 15 marĩa marathiĩ na mbere rĩu currently, na tũrameka differently. Tũrameka ihinda rĩa corona, na kugwĩka differently nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga we ũrarĩ contractor rĩ handũ ha ũkage gũ contract na gwaka rĩ rĩu tũitagĩre material, nayo rĩmba rĩ tũhe andũ arĩa meroko. Ta rĩu thukuru gwakwa nĩ ĩrahota kũhe ciana citũ makĩria ya 30 wĩra o kĩroko. Ũgĩcoka wĩyũrie rĩu family irakinyĩrwo nĩ mbeca icio rĩ nĩ family nyingĩ, na kaũndũ kau ona nĩ karathomithirio ũndũ ũmwe, tondũ ihinda rĩrĩ rĩa corona no nginya tũthome maũndũ atĩ maũndũ maya mamwe twĩkaga na njĩra ya gwĩciria me baida nyingĩ. Mbere ĩyo nĩ tũrarenovataga mathukuru maitũ no tũrarenovataga irathi igĩrĩ o kĩrathi ũkona rĩngĩ nĩ kĩahũthĩra ciringi 400 kana 500. Nguhe example ya thukuru ĩmwe harĩa Mũtithi ĩna irathi 22 under the old method, con method ya kabere ingĩrahũthĩrĩte makĩria ya milioni 10. Ũmũthĩ ũyũ no ngwĩre thukuru ĩyo ĩrarenovate na ĩkĩrwo nginya tairo na ĩcoke ĩthondekwo nginya maobici ma mwarimũ mũnini na mũnene na ĩkũhũthĩra milioni 4 na ngwĩciria 4.5 kuma milioni 10 nginya 4.5. Koguo mbeca iria ingĩrahũthagĩra kabere rĩ ikanyiha, na meciria macio mokĩte nĩ ũndũ rĩu nĩ tũbocetwo nĩ corona ĩno. Ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩa? Nĩ atĩrĩrĩ, no nginya we harĩa ũrĩ wĩyũrie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa corona nĩ atĩ ũngĩka maũndũ differently na nĩgetha ũhote ku achieve goals ciaku ona kũngĩhoteka ikorwo ciĩ mo. Na nĩndĩrakena mũno nĩ anake aitũ arĩa magĩte gũkoma, arĩa marauga matingĩrwo makome nĩ corona, ũrĩa megwĩka nĩ gwetha njĩra ya ũrĩa mekũruta wĩra ihinda-inĩ rĩrĩa kĩ rĩ na corona. Ũkonaga mwanake ararĩ kĩnyũthi, no mwanake ũcio rĩu handũ ha tondũ nĩ aramenya wega andũ matirĩthi kũrĩa gwa kĩnyũthi, rĩu gĩkĩte nĩ gũcaria contacts cia andũ akamahũragĩra na akamahe confidence
ati we ni aremenyerera corona koguo okage mĩciĩ gũka kũmenjera kũndũ kũrĩkũ agathondekera ciringi yake kũndũ kũrĩkũ angĩ nao makiriĩtĩte that confidence ati rĩu marahũrĩra andũ thimũ mathiae gũthambĩria ngari kwao mĩciĩ-inĩ na nĩho ingĩ advise anake maitũ mecirie differently otoguo ndakwĩra na ithuĩ tũreciria differently tene nĩ tũrathiũrũrũkaga matũra-inĩ maitũ mũno Bwana Kamau no ũmũthĩ nĩ tũrona nĩ wega twĩ restrict na nĩ ngwenda andũ aitũ manyite kiugo gĩkĩ mũno tondũ rĩrĩa ndauma inoro-inĩ ndengerete na mũciĩ nĩ ngũthiĩ njikaranie na andũ maitũ marĩ aingĩ ngĩcoka kuma kwĩ rĩngĩ mũndũ ũmwe kana ĩrĩa ndamũtigĩra mũrimũ Bwana Kamau tũkirakirĩte nĩ twaigua rĩu ningĩ nĩ gwathika mũndũ twakiuga atĩrĩrĩ metĩkĩre o nao marĩ mĩciĩ atĩ nĩ nginya twĩke maũndũ rĩu na njĩra ĩngĩ gũkĩra ĩrĩa tũrekaga nayo ta rĩu niĩ o kĩroko tiga nĩ gũkũ ndĩ ngoragwo na mũcemanio na andũ akwa wa mathaa matatũ mĩtambo-inĩ ĩno itũ ngatigĩrĩra nĩ ndamenya ũrĩa thukuru ĩno ĩreko ĩrĩa ĩngĩ ngamera ngoka muthenya muna nigetha riu tuhote kurora maundu macio physically no ti gukoragwo no ti hindi ciothe njuge ati ni ndeuma Nairobi I told them mujumbe ringi ndikugirio gukira ngagikira ni ngwa kugirio no thirikari ni kuhotithia kurigiriria gutwara murimu kiu ni kiugo twagirwo ni kwiyuria naguo na tuthingate uria mweshimwa Kabinga wa Thayo ni agweta uhoro wa maundu uhoro wa thibitari iteithagia andu akirinyaga muno thibitari wa Karira Mission Hospital farafara ya guthie kundu ku ni thuku muno no twende mweshimwa turorerwo farafara ino ya guthie thibitari wa Mission ni wa umenya kejuge farafara ino ndimi muno Kenya mbegwire undu umwe Kamau na kau ngukwira confidently ati ndie hindi ukanjuria kiuria kia handu mwea ngwire hau ndigoi na muthenya uria ngorio handu njuge hau ndiui no ku design ngari design wira tondu wira wakwa wa mbere ndambire gwika my own homework ya ku understand na kumenya mwea koguo ukiuria kiuria kia handu no nginya ngoro njui tondu ndagika ate na ndiraruta wira uriku yangikorwo ndiui ndiambe mucie ngamenye ya koguo barabara ya kuma hau hetagwo mosque kana ngo ni kuriga ni gukwirite handu anake aduthi barabara yo yumite hau mosque igathii ugwe gakira ndraca iho tumitaga ndraca ya Karira nigetha ithi hare Mission kuma hau ithi itura ritagwo Karira ithi itura ringi twitaga Ndrome coke ithi itura ringi ritagwo Nguka ithi Kangiciri hau niho barabara iria irako ciarami cia mwena ucio iracemaniria hari mwe rauma Kimisha yuke hau hari ngi rauma handu twitaga Makutano yuke hau hari ngi rauma handu hetagwo Kandongu yuke hau barabara ici ithatu ni guthira irathira ciarikia guthira ri ino riu niyo eguke gucitio nigetha ithie nginya Ngurubani na ndaraca yo ethondeko weru njuge Mucaina uri uraruta wira ucio ario thiini wa site no ni mugumire ni maundu meri wa mbere tutira expect ya korwa ndikite andu aingi hindi no ya corona na andu aitu ni mekuririkana ria kwari na lockdown hindi onake ni anyihitie andu wa keri mbeca ni irathi kinyihaga na niho ndirakwira ithui tuikarite rungu rwa thirikari nigetha tugerie kwiyaririria mirandi itu irathi na mbere ndigatuike ya kurugama mbeca ni irathi kinyihaga na Mucaina ucio nowe muhe barabara ya kuma handu twitaga PI igoka handu he gwitu Togonye igoka handu he gwitu Kajiji Kibebe Kiorugari nginya Kutus na nindirerio ni ambiriirie guthima ona barabara yo kilomita iria ngukwiraga ona ni ambiriirie guthima hari Mucaina ungi nake ohetwo wira wa barabara twitaga Steko na ya kuma hau PI igathi handu hetagwo Mumbu-ini ithi handu he gwitwo Itangi nigetha kire handu hetagwo Kiumbu-ini yuke Thindroku yuke wa Mumu nigetha ithi Mutithi mawira macio mothe ni ngwenda kwira andu itu ni marathie na mbere no speed iria mangienda mathie nayo na mbere no yage gukorwo ikioneka wa mbere ni undu wa corona wa keri ni undu wa mbeca no wega twitikire thirikari ina pressure ya mbeca no Kabinga ndakomete wira-ini no arathi na mbere na kupress mbeca ciake atia ona wira waku ni ndirona ukigano haha ni MCA Gadson no ni agukenda narakio ati kama ugeithia mweshimiwa ni ndi mwira wa wira wake no ni tukwenda Moya East faraciara mishikinyete ha na daraca iria ithatu cia tebere na ndona mundu retwa Paul Lenana kuma Naikuru hanini tu Paul Lenana kuma Naikuru Gitengera na kerauga arauga direct ino njega arauga Kabinga wa Thayo is full of wisdom tuthie kwe Gadson. Thank you. Wera tuthi kwe Gadson
Gadson murata wakwa ni MCA uri kio muno na niturutithanagia wira wega na ningenaga muno reke njuge ni hana ta muthuri wa Mwea ningenaga toru ndire haro na MCA ono umwe na igwa ndi na MCA anana na atatu maguthukio andu acio ko tukoragwo haro-ini andu 11 ri wira urona tungirutagwo atia riu nigikenaga na ningwenda kwira Mheshimiwa Gadson ati wona ndauma guku riu kwa Inoro umuthi ndirenda guthie kuria kwa barabara nigetha ngamenye contract ya darasa citu hari ikinyite ndina mwihoko ati igikinya next week contractors megukorwo mari on site kana megukorwo mari identified aria megukorwo magithondeka barabara ici darasa icio iturari uhoro wa darasa ya handu hetagwo Kiumbu guthii Tangi ya kuma handu hetagwo Kiamanya kiguka Ciagine na ya kuma handu hetagwo Gakungu guthii Ngurubani icio ni njega haya yatire joke nduwe na barabara icio agweta cia Mwea East nicio ndauga riu gutiri barabara etari thime kiria riu twetereire ni unyihu wa corona na woneki wa mbeca nigetha andu aya mahote kuingira in full nagwo atire Mheshimiwa Steko ni market site na China we ni marenda site mwena wa Kibebe nigetha na mambiriria Mheshimiwa tukirekia ri wagwa ati woima haho guthie wabici cia bara ndarigwo atiriri Mheshimiwa ndungi wa thimu tuhure bara yako na yako that's number 1 wa keri ndarigwo uguo na riria mutari bunge kuria tuona TV ni mukiaria he wira ungi muko bado wira wakwa no murautindika ona riria utari ona Mwea kuria matura-ini na andu reke njuge wira uria wakwa munene muno ngoretwo naguo miakeo ithirite ti wa gukorwo ndi Mwea acha wira uria munene ngoretwo ndi naguo no wa gukorwo ndi Nairobi to ni ku resources ire na no uria kiuria woria atiriri kaitangioya thimu hure bara yako na yako Kamau wa Kang'ethe kuria bunge tutaranirio nginya na women rep na aria nao manominatetwo bunge iki turi andu makiria ya 340 andu 340 gutiri mundu utarenda kanyamu gake andu 340 mangiuga muthi ni mekuhurira director general wa barabara no ethimu ici ndangicioya kotari gitindaga ho kihura riu niki tuonaga handu handinde na thimu ino tukihura kana hure anjire maundu maria matari ho kariko gatakahinga reke nditware nigetha ko ni form aranyonia cio uria maheanite makahe contractor anyoneria handu hariku ako ni form ciakwa ciurite ciambe cietho njikarite handu hariku form no cietho mwithimu-ini riu wira ni ukoragwo wi muingi no nginya uthii ukeariririe na tureaririria niki tureaririria turu turaria uhoro wa resources nyingi nini hari mahitaji maingi kwoguo only those that are active kana aria mena kio makauma na kanyamu thirikari-ini na nikio iguire ndauga atiriri andu aya uraigua magitangatanga aingi ao ngi matuiria mari kuo Mwea kipindi gia 2013 nginya 2017 amwe marutire wira kwao ugithira mekirire thitima kwao igithira Kavinga ni hindi arokire 2017 arakora Mwea utari na indo nginya umuthi thitima ciakwa itira kinya 70% ndamikorire 50.3% riu ni hindi kindu 60 thina uria wiku wa thitima kuria ni muingi ingiuga ndikaraga iti-ini cia mbaa njuragie maguru kuu thiururukagie ngitangatangaga handu ha guthii kwi Njoroge PS wa thitima tuikare thi turikanire kuria gutiri kindu gikoneka miaka 5 na nikio ndirauga andu aya amwe matuirio either ni marutire wira 2013 nginya 2017 koguo me guarantee ni maramenya wira kwao ni mwega eroreri ni megutwira kana andu aya amwe utwirie nginya utonga wao wa mbeca iria mathondekire 2013 nginya 2017 some of these young men uraigu magitangatanga uguo they are damn rich ndi muthuri urutite wira nginya American embassy ukorore utongo ria ndina gucokia urore utongo ria wina andu aya ona makari maria mena muthio ukire uigananie na makari kana ndinako so aya no maafodi kwaria uria mararia makirumaga kana kwaria uru wa thirikari to ni marikitie wira kwao ni meiganitie kimbeca ona mangiro matigathuro rucio matire na thina tondu kwao ni matiga legacy some of us are starting some of us ni kwambiria turambiriria ucoke unjire riu ndinda guku na guku na guku ni reke ngoragwo ndi kuria kwa ministry giethera andu akwa wira maundu ma gwika kuma hau ni nguthi kuria kwa mai na kunigetha amenye Thiva Dam kuria kinyite ndio na Kemuri ni ngubatara gutengera Kemuri ngarore Kemuri itu nayo haria kinyite
kwi barabara cia ngurubanira hako ni Kenya Rural Roads ni ngubatara kumenya contractor nake akinyite ha ndina mai ma kunywa ngubatara koguo ndungijiganania na andu acio amuraigwa magithiuruka marathiuruka to ni moe haria mari na kiria mena kio muhuko na nikio njugaga interest iria marakinyira ni meyurie meite kamucemanio na ngai wao meyurie kana interest iria marakinyira ni cia aria mamathurire kana ni cia bururi witu wa Kenya kana ni mauti Kenya kana marongoreirie 2022 magakorwo me handu mari. Asante thegio ona ni wajanura na ciuriria ndiuragia thegio muno mweshimiwa na ni wageithio muno ni Ciro wa ciana Ciro wa ciana yo akure gicugu ndageithika wacoka Kirinyaga ndugithie na thayo no ungeithanirie Mwea ni ndacoka ni ngugeithania otoguo ndakura ndira gutengera kwa barabara kuma hau ni ngacoka ndengera Mwea rucio ora ndera andu maitu ona ringi twathie Mwea turathi tukarutira wira o manyumba-ini maitu tutikwenda gutuika ni turongerera utambia wa murimu uyu hari bururi witu wa Kenya ni urona uria kure India andu marakwa na andu matigekire itheru India andu mararoto ugokagira kiroko ukarogota andu street-ini na andu matigeciria ithuĩ twi special tuhana ta bururi wa Kenya ona ithuĩ no tukinye handu hariku ukagire o kiroko Nairobi ugakora andu ta 50 kana 100 makuite kana uigua he kuruta maranju ke jugi atirire ngirikia nju mathaa maitu ni mathira andu matigeciria andu matirakua o muthenya ona ta gwakwa Mwea ni njwire turathika andu aingi muno na no njuge na umiriru muingi ati ti andu othe marakua ni mirimu ire ya kawaida uria kureko kuria ruro thirikari ndi na capacity ya guthimaga o mundu akua kumenya kana ni corona kana ti corona andu aingi ni marakua ni corona ona icagi-ini no makua ni turamathika asive makua no murimu wa kawaida turuti na githimi gya gwika atia ya kumenya koguo andu ni matige gwiciria wewe Mwea corona gutire corona ni Nairobi kuria kwina lockdown aca ona kuu ekuo na nikio Kavinga arauga atiriri ni magie na mwihoko na umiriru ati wira uria matuthurire no turauruta ona maga kunyo na githithi tondu kumarehere githithi tiguo kumarehere barabara kamau kumarehere githithi tikumarehere mai kumarehere githithi tikumathondekera thukuru kiria kiagiriire na murutani wina international knowledge ni gucaria uria nguruta wira ndiho na itariho wira ucio karuto na ngakoragwo ria nayo ndoka ndirahota kumenya ona gutuika mami anjiraga atiriri maitu witu ni mutumia mukuru anjiraga ritho ni rimenanagirwo kwaga kuoneka ningiri tuwega nikio aigua ndakwira atiriri kuruta wira na mubango ukamenyaga riria ukuhuthira mitambo ira twinayo kubanga wira waku na ukamenyaga riria urithiaga projects-ini physically nigetha andu matikakikirie tikaundu ga gwiciria mundu tutikamwona mundu ndarikuo ke tumuhenagie na thimu uguo aca to nani ndaguo ringi ni nyonete maingi ni njikarite na ngagia na ungi muiganu wa ukuhota kama gukumanage na wikarite hau ndi haria ndi no gakoragwo uraruta wira asivu tuikaranite na asante thengio muno thengio Kavinga wa thayo mweshimiwa kuma kuria Mwea county ya Kirinyaga thank you Njoroge wa Githiji mena wa Kabeti Mutarani Jane Waithera ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo Kumago.